Unathengia mutaratara wa Kigina wa mwaka wa 2023 gukorwo wakiriirie mawoni ngurani kuma kuri akenya. Undu wa gukurikana muno ni wagi wa umenyo mwandanduku wa maundu mangi maria mari mutaratara-ini uyu, kuona maria makoretwo makiariririo no maria makoretwo makigwetwo king'ang'a-ini makiria ni ateti. Thengia magoti ma nyumba na magoti hari maguta ma ngari maria makoretwo mariririo na njira nene, akenya makaga kumenya ni megukorwo mangetheirwo ni magoti mangi kwa muhiano faida ria ya member group kana gikundi o giothe monaga igikirwo itari-ini ria mbeca iria irengagwo magoti mugaro na hau kabere ria mbeca ici itararengagwo. The conversations about the clauses, it's not a blanket like I oppose, like I'm hearing people say I oppose the entire bill. No. How do you even oppose amnesty? Ningi thimiti ya kugurwo kuma nja ya bururi irirengagwo igoti ria ciringi 75 hari 5 hari muhuko wa thimiti wa kilo 50. Ugucukario gitungio igoti makiria kuria na wahuthiri a njuiri cia uthaka kana wigi nderu ndwara na mbutu cia gwikira megukorwo magitungio igoti ria gicunjĩ gĩa 5 hari 100. Mukenya wothe uraheo ngombo ni bengi kana akombithia ngio nake ndatigitwo na thutha kuria marĩhi ma kumutumira mbeca iria akomba mongereirwo na gicunjĩ kia 20 hari 100, kuria ningi uria wothe warihwo ni insurance thutha wa guthii hathara ya mutino kana undu ungi o wothe arirengagwo gicunjĩ kia 16 hari 100 hari mbeca iria arihwo undu ukioneka kumenererio ni aingi. In either event that we're going to amend any of the clauses, then we must find a way of making sure that we balance it off, so that we do as much as possible a balanced budget, so that we don't end up in a deficit in our expenditures. It is not everybody who is opposed to this bill. There are people who are giving us ideas, better ideas, telling us if you do this we're going to collect more, if you change here, if you pass this as it is, that tax is even uncollectible. Thirikari riu no yendekithĩtie kugayagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 15 hari 100 kĩa mbeca iria mũndũ athũkũma harĩ mawĩra marĩa ekĩra nenda-inĩ na itenya rĩa kũmatha agũri, gũkũ arĩa maratangathithia ceceni-inĩ cia radio kana TV ũndũ ũmwe na ngathĩti marĩrĩhagia igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 hari 100. Ũyũ arĩ ũndũ ũroneka gũkorwo ũkĩhatĩrĩria rũhonge rwa ũkinyanĩria. Ona kuri uguo mendekithia maya no matanyĩte kũguna akenya na njĩra itiganĩte, kwa mũhiano gas ya kũruga gĩtanyo gũthiĩ thĩ thutha wa rĩendekithia rĩa kweheria magoti mothe ma VAT, Railway Development Fund ũndũ ũmwe na igoti rĩa kũgũra indo nja ya bũrũri. Akenya arĩa marĩ mabuku-inĩ moru ma KRA kumana na kwaga kũrĩha magoti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no makũgunĩka kuona mendekithĩirio kwehererio faini ciothe cia nginyagia mũthia wa mwaka mũhĩtũku bata nĩ meyanĩrĩre kũrĩ KRA mbere ya mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, kuria ningi KRA rĩcokagia magoti marĩa mũndũ akĩrĩtie kũrĩha na ihinda rĩa mĩeri 6 mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mbeca ici iroyaga nginyagia mĩaka 2 kũrĩhwo. Thogora wa credit na data cia thimu naguo no tanyĩte gũthiĩ thĩ kuona igoti rĩa excise duty harĩ kandi cia thimu na data cia kũhũthia ũkinyanĩria no ciendekithĩtio kũnyihio kuma gĩcunjĩ kia 20 hari 100 nginya gĩcunjĩ kia 15 hari 100, gũkũ ningi akenya makĩgunĩka na kũnyihĩrio marĩhi ma gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra bengi kuma gĩcunjĩ kia 20 hari 100 nginya gĩcunjĩ kia 15 hari 100. Thogora wa ndawa na ũrigitani naguo no tanyĩte gũthiĩ thĩ kuona mũtaratara ũyũ wendekithĩtie gũthengia magoti ma VAT harĩ ndawa cia andũ na mahiũ ũndũ ũmwe na indo cia kũhũthĩka laboratory-inĩ cia gũthima mĩrimũ ĩtiganĩte. Gũkũ ningi igoti rĩrĩ rĩkĩendekithio kwehererio indo cia gũthondeka ndege. And the voting on the bill is going to be clause by clause. It is not that of those that support the bill say aye. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.